Nĩ aikari a Juja, matũũra ma Gacororo na High Point arĩa marũrũnganĩte na kũhinga barabara nene ya Thika gũthiĩ Nairobi. Mũrũrũngano ũyũ ũthiĩte na mbere kwa ihinda na gũcũngĩrĩria mũhatĩkano wa ngari o nginya maabitha a borithi maingĩrĩra na gũtitimũra arũrũngani aya makĩhũthĩra ndogo ya maithori. Na hau njũgitano ya arũrũngani na maabitha a borithi yomba na hakinya kahinda ga kagũrũ ndeithia. Ngari ya mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ kĩa Juja Alois Kinyanjui ĩgĩthũkangio gĩcicio kĩa mbere. Aikari aya matetetie rũhonge rwa KENHA nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũnina gĩkĩrĩro kĩa athii a magũrũ ona thengi wa gũkorwo hatirĩ na ndaraca ya gũkĩrĩra. Kwaria ma gũkũ nĩ tũkoretwo tũkĩgiĩka mũno nĩ ũndũ wa haha hahingirwo na nĩho twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkĩrĩrwo bridge. Bridge tũgĩtunywo ĩgĩtwarwo handũ harĩa hatakoragwo nginya na he busy, handũ harĩa hatakoragwo nginya hena biacara nginya andũ. Maugĩte wagi wa ndaraca nĩ ũcũngĩrĩirie aikari a gũkũ na makĩria arutwo gũthĩnĩka magĩthiũrũrũka njĩra ndaya gwetha gwa gũkĩrĩra. Ciana cia cukuru ya Gacororo Secondary cihũthagĩra barabara ĩno, Gacororo Primary cihũthagĩra barabara ĩno, mabiacara andũ a boda boda nĩ barabara ĩno. Gũtwara mateta maitũ gwĩ KENHA na magatuonia he bridge ĩ harĩa rũgongo, no kũringana na ũrĩa tũĩ bridge ĩbatiĩ gũkorwo haha tondũ nĩho harĩ na andũ aingĩ. Kĩrĩa gĩathire na mbere ithuĩ tũtiũĩ, gũgĩtuĩka nginya bump iria ciarĩ haha no cieherio. Maugĩte oho nĩ gũkoretwo na ũhagũku wa ũgitĩri na gũtharara gwa biacara mũkĩra ũmwe wa barabara, ũndũ ũrĩa maugĩte waya gũcokia thĩ ũkũria wa matũũra maya. Nĩ gũkoretwo na insecurity, gũgakorwo ciana citũ ikĩnoga. No nĩ tũramera na tũkera KENHA tũtitigĩte, tũramera tũtiregete ndaraca, nĩ matwakĩre footbridge. No kũngĩkinya matirĩ na mbeca kana mahinda matirametĩkĩria gũtwakĩra footbridge tũkĩragĩre haha, tũramera no nginya matwakĩre zebra crossing na bumps. Mĩeri ĩna mĩhĩtũku nĩrĩo rũhonge rwa KENHA rweheririe mĩgĩko ya barabara thitĩnji-inĩ ya matatũ ya High Point na gũkirimania barabara ĩno na rũirigo rwa cuma na thĩgĩngĩ gũtigĩrĩra hatirĩ handũ mũndũ angĩkĩrĩra mũrĩmo ũmwe gũthiĩ ũrĩa ũngĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.